Hello, welcome to Thukuru ya Thavato in Gikuyu, that is to say Sabbath School, and its title is Bara Nene, the Great Controversy. This is a lesson that is translated into the Gikuyu language, a language spoken in Kenya, and it is written by Pastor Mark Finlay. The Sabbath School Bible study guide we are following is for the months of April, May, and June. The Sabbath School Bible Study Guide is published by the Seventh-day Adventist Church, and it is available online on the URL indicated. In Gikuyu, then I tell you, Gea no thikiriria mwega no rathimo. Enjoy listening and be blessed. Muthikiriria etekera tukunyite ugeni kiumia giki thiini wa thukuru ya Thavato haria tucemanagio kiumia guthoma na guthikiriria kiugo kia Ngai, na mieri ino itatu, mweri wa April, May na June, wa kana, wa gatano na wa gatandatu mwaka uyu wa 2024 turaria uhoro wa bara nene. Iyo niyo etagwo the Great Controversy. Lesson ya kiumia giki ni lesson ya 7, na kiongo kiayo ni gwikirwo hinya ni mwihoko. Gwikirwo hinya ni mwihoko, motivated by hope, iria irathomwo tariki 11 mweri wa gatano nginya tariki 17 mweri wa gatano mwaka wa 2024. Muthomi mugambo uria mukuigua ni wa Esther Wanjiko, na nie njitagwo Muratha wa Mugane, ndutaga wira wa utabariri wa lesson ino. Nitucokie ngatho tuingire lesson ini. Mwathani oguo tumenyereire nginya riu, tukuria ukorwo na ithui thiini wa wiruti wa muthenya wa umuthi, tuhote kuigua, gutaukirwo, giturathimie mundu o mundu haria no twike wega, tutongorie thiini wa Kristo Jesu mwathani witu. Amen. We mwega muthikiriria, ino ni lesson ya 7, muthenya wa Thabato, mweri wa 5 kana Mei tariki 11 mwaka wa 2024. Kiongo gia githomo gia kiumia giki ni gwikirwo hinya ni kirigiriro. Gwikirwo hinya ni kirigiriro. Thoma ni undu wa wiruti wa kiumia giki icigo ici: Athesalonike wa mbere 4 kuma muhari wa 13 nginya wa 18, Mathayo 24 muhari wa 27, Mathayo 24 muhari wa 30 na wa 31, Petro wa keri 1 kuma muhari wa 19 nginya wa 21, Danieli 8 muhari wa 14, Danieli 9 kuma muhari wa 20 nginya wa 27, na Ezira 7 kuma muhari wa 7 nginya wa 13. Muthikiriria ni tuguthii tugithomaga icigo ici o tugithiaga na mbere na lesson ino. Githomo gia kunyitana mutwe tuguthoma Isaia 25 muhari wa 9. Rirauga atiriri: maundu macio mahinga, mundu o mundu akoigaga atiri, uyu niwe Ngai witu, tuigite mwihoko witu hariwe atuhonokie. Uyu niwe Mwathani, ni tuigite mwihoko witu thiini wake, rekei tukene na tucanjamuke tondu ni atuhonoketie. Gucoka kwa Jesu ni umwe wa maundu maria ma bata muno me maandiko-ini. Ni rurigi rwa thahabu rukoragwo page-ini theru cia kirikaniro. Mutaramu umwe ni onanitie ati ni kuri maandiko 1845 ma gucoka kwa Jesu kirikaniro-ini gikuru. Icunjĩ-inĩ 260 cia kirikaniro kieru ni ire makiria ma maandiko 300 megie gucoka kwa Jesu. Muhari umwe hari mihari 25 ni ugwetaga uhoro uyu:
Mabuku 23 harĩ mabuku 27 ma kĩrĩkanĩro kĩerũ nĩ maragĩrĩria ũhoro ũyũ mũnene. Thutha wa ũgarũrũku kwambĩrĩrio na kũhinyĩrĩrio nĩ ngayũkano na mĩnyamarĩko Rũraya kana Europe, ndini ya Protestant nĩ yoire mũro thĩinĩ wa thĩ njerũ nginyagia Amerika, kũrĩa aingĩ mamathaga kuoya mũthĩgi wa ũma nginyagia ũma wa gũcoka gwa Kristo. Ũmwe wao arĩ mũrĩmi wa kanitha wa Baptist wetagwo William Miller. Kuma gĩthomo-inĩ gĩake kĩa kĩrĩkanĩro, etĩkĩtie atĩ Jesũ nĩ arĩ acoke ica ikuhĩ ona hĩndĩ ĩyo arĩ muoyo, na akĩambĩrĩria kũhunjia ndũmĩrĩri ĩyo. Miller nĩ ambĩrĩirie kĩũngano kĩrĩa ona kĩang'ethanĩra na moritũ kĩamenyithirie andũ aingĩ ũma wa Bibilia ũrĩa wĩ bata nginyagia ũmũthĩ. Gĩthomo-inĩ gĩa kiumia gĩkĩ, tũkũrongoreria nĩkĩĩ gũcoka gwa Kristo kwanaiyũria ngoro cia etĩkia gĩkeno karine-inĩ nyingĩ, na ũrĩa tũngĩharĩria ũhoro ũcio mũnene. Ĩno nĩ lesson ya 7 mũthenya wa Jumapili, mweri wa 5 kana Mei tarĩki 12, mwaka wa 2024. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumapili ĩno nĩ kĩrĩko gĩa gũcoka gwake. Kĩrĩko gĩa gũcoka gwake. Aregani na Roma kana Protestant na agendi arĩa maumĩte Holland magĩthiĩ thĩ njerũ nĩ meriragĩria gũcoka gwa Kristo mũno. Kũrĩ o gũcoka gwa Kristo kwarĩ ũndũ wa gĩkeno ũrĩa metereire mũno. John Wycliffe arongoragĩria gũcoka gwa Kristo kũrĩ ta mwĩhoko wa kanitha. Calvin aragia ithenya-inĩ rĩa aregani othe rĩrĩa augaga ũhoro wa gũcoka gũtũũgĩru gwa Kristo kũrĩ ũndũ ũrĩa mũnene mũno maũndũ-inĩ marĩa mangĩ mothe. Kũrĩ arũme na atumia ehokeku a Ngai, gũcoka gwa Kristo kwarĩ ũhoro wa kũiyũkio, no ti wa gwĩtigĩrwo. Mũthikĩrĩria tũgũthoma icigo ici: Johana 14 kuma mũhari wa mbere nginya wa 3, Athesalonike wa mbere 4 kuma mũhari wa 13 nginya 18, na Tito 2 kuma mũhari wa 11 nginya wa 14. Tũcokie kĩũria gĩkĩ: nĩkĩĩ gĩatũmaga maandĩko maya ma Bibilia mahe akristiano mwĩhoko ta ũcio karine-inĩ nyingĩ? Nĩtũthome Johana 14 kuma mũhari wa mbere nginya wa 3. Jesũ akĩmera atĩrĩ: mũtigatangĩke ngoro, ĩtĩkiai Ngai ona niĩ mũnjĩtĩkie. Mũciĩ kwa Hawa kwĩna ciikaro nyingĩ. Korwo tiguo kũhana-rĩ, no anga ingĩamwĩra atĩ nĩndathiĩ kũmũthondekera handũ? No ndarĩkia gũthiĩ na ndamũthondekera handũ, nĩngacoka njoke ndĩmũigĩre, ndĩmũtware gwakwa nĩgetha ona inyuĩ mũikarage o harĩa niĩ ndĩ. Narĩo ibuku rĩa Athesalonike wa mbere 4 kuma mũhari wa 13 nginya wa 18 riugaga atĩrĩrĩ: atĩrĩrĩ ariũ na aarĩ a Ithe witũ, nĩtũkwenda mũmenye ũhoro wa ma wa andũ arĩa makuĩte, nĩguo mũtigaikare mũrĩ na kĩeha ta andũ arĩa matarĩ na kĩĩrĩgĩrĩro. Amu nĩtwĩtĩkĩtie atĩ Jesũ nĩakuire na agĩcoka akĩriũka, ũguo noguo twĩtĩkĩtie atĩ rĩrĩa Ngai akarehe Jesũ rĩngĩ, nĩakarehithanĩria hamwe nake arĩa makuĩte metĩkĩtie Jesũ. Ũhoro ũyũ tũkũmũhe rĩu ũringaine na ũrutani wa Mwathani. Ithuĩ twĩ muoyo, o ithuĩ tũgakorwo twĩ muoyo hĩndĩ ĩrĩa Mwathani agacoka-rĩ, tũtikahĩta arĩa makuire. Amu Mwathani nĩagoka kuma igũrũ agĩtanaga na mũgambo, nake mũraika mũnene nĩakanĩrĩra, na karumbeta ka Ngai nĩgakahuhwo. Hĩndĩ ĩyo andũ arĩa makuire me thĩinĩ wa Kristo nĩo makamba kũriũka, na ithuĩ arĩa tũgakorwo twĩ muoyo nĩtũgacokanĩrĩra hamwe nao itu-inĩ, tũtũnge Mwathani rĩera-inĩ.
Koguo tũgatũũraga na Mwathani hĩndĩ ciothe. Nĩ ũndũ ũcio rĩ, ũmanagĩrĩriai mũndũ na ũrĩa ũngĩ na ciugo icio. Nĩ tũthome ibuku rĩa Tito 2 kuma mũhari wa 11 nginya wa 14. Nĩ amu wega wa Ngai ũrĩa ũreheire andũ othe ũhonokio nĩ ũguũranĩirio. Wega ũcio wa Ngai nĩ ũtũtaraga tũtigane na maũndũ ma waganu, ona tũtigane na merirĩria ma maũndũ ma gũkũ thĩ, tũikarage gũkũ thĩ twĩnyitĩte maũndũ-inĩ ma mwĩrĩ, na tũrĩ arũngĩrĩru, na tũikarage na mĩikarĩre ya ũngai. Na ningĩ tũikarage twĩharĩirie nĩ ũndũ wa mũthenya ũcio mũrathime, ũrĩa twĩrĩgagĩrĩra, rĩrĩa riri wa mũhonokia witũ Jesũ Kristo ũrĩa arĩ we Ngai witũ mũnene ũkoneka. Mwathani witũ Jesũ Kristo nĩ erutire nĩ ũndũ witũ nĩguo atũhonokie kuma waganu-inĩ na atũtue andũ ake atheru na andũ a kwĩriragĩria o gwĩka wega. Mũthikĩrĩria, nĩ kĩĩ gĩatũmaga maandĩko maya ma Bibilia mahe Akristiano mwĩhoko ta ũcio karine-inĩ nyingĩ? Nĩ ũhũthũ gũtaũkwo nĩ kĩĩ wĩtĩkio wa gũcoka gwa Kristo ũrehete mwĩhoko na gĩkeno ta kĩu kũrĩ Akristiano arĩa metĩkĩtie Bibilia. Wonanagĩrĩria mũico wa ndwari, mĩtangĩko na gĩkuũ. Ũnyitaga ũgeni gũthira kwa ũkĩa, kũimwo kĩhoto na kũhinyĩrĩrio. Ũtanyaga gũthira kwa mĩnyamarĩko, ngucanio na mbara. Ũrathaga thĩ ya matukũ megũka ĩrĩ na thayũ, gĩkeno na ngwatanĩro ya gũtũũra na Kristo na arĩa mahonoketio njiarwa-inĩ ciothe mĩndĩ na mĩndĩ. Gũcoka kwa Mwathani gũtũire kũrĩ mwĩhoko wa arũmĩrĩri ake a njiarwa-inĩ ciothe. Kĩrĩko kĩa mũico kĩa mũhonokia kĩa Olivet gĩa gũgoka rĩngĩ nĩ kĩarahũrire rũciũ rwa atũmwo ake na gĩkĩiyũria ngoro ciao na gĩkeno na mwĩhoko, iria gũtirĩ kĩeha kĩngĩacinyotorire kana magerio mangĩacininire. Gatagatĩ-inĩ ga kũnyamario na kũnyarirwo, gũka kwa Ngai mũnene na mũhonokia witũ Jesũ Kristo kwarĩ mwĩhoko mũrathime. Rĩrĩa Akristiano a Thesalonike maiyũirwo nĩ kĩeha magĩthika endwa ao, arĩa matũire mehokaga atĩ nĩ makona Mwathani agĩcoka, mũrutani wao Paũlũ nĩ amonereirie iriũka rĩrĩa rĩgoka mũhonokia acoka. Hĩndĩ ĩyo arĩa makuire metĩkĩtie Kristo nĩ makariũka na macokanĩrĩrio hamwe na arĩa magakorwo muoyo matũngane na Mwathani rĩera-inĩ. Na kwoguo akiuga, nĩ tũgatũũrania na Mwathani. Nĩ ũndũ ũcio rĩ, ũmanagĩrĩriai mũndũ na ũrĩa ũngĩ na ciugo icio. Gĩcigo kĩu kiumĩte Athesalonike wa mbere 4 mũhari wa 18. Naguo ũhoro ũyũ wandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa Ellen G. White rĩa The Great Controversy, peji 302 kana 302. Mũthikĩrĩria, gũcoka gwa Kristo nĩ gwa bata nĩkĩ kũrĩ wĩtĩkia witũ? Makĩria tondũ nĩ tũĩ atĩ arĩa makuĩte nĩ gũkoma makomete rĩ, torĩa tũraona lesson-inĩ ya 10 rĩ. Nĩkĩ gĩthomo gĩkĩ kĩrĩ gĩa bata ũguo? Tũtarĩ nakĩo rĩ, tũngĩkorwo tũtarĩ na mwĩhoko nĩkĩ torĩa Paũlũ augire ibuku-inĩ rĩa Akorinitho wa mbere 15 kuma mũhari wa 15 nginya wa 18. Tũthome ibuku rĩu rĩa Akorinitho wa mbere 15 kuma mũhari wa 15 nginya wa 18 nĩguo tũhote gũcokia kĩũria kĩu kĩa mũico. Riugaga atĩrĩrĩ: na ithuĩ no tũgĩtuĩke atĩ tũrĩ aira a Ngai a maheni, tondũ nĩ tumbũraga atĩ Ngai nĩ ariũkirie Kristo kuma kũrĩ arĩa akuũ o rĩrĩa, angĩkorwo arĩa akuũ matikariũka atakĩmũriũkirie. Amu angĩkorwo arĩa akuũ matikariũkio, onake Kristo ndariũkirio. Angĩkorwo Kristo ndariũkirio, wĩtĩkia wanyu nĩ wa tũhũ, na kwoguo mũtũũraga o mehia-inĩ manyu.
Nao Akristiano arĩa makuire metĩkĩtie Kristo nĩ kũũra morire. Ĩno nĩ lesson ya 7 mũthenya wa Jumatatũ, mweri wa 5 kana Mei tarĩki 13 mwaka wa 2024. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumatatũ ĩno nĩ gweterera kũnene kwa ihinda rĩu. Gweterera kũnene kwa ihinda rĩu. Onakorwo agarũri a Protestant metĩkĩtie gũcoka gũtũũgĩru gwa Kristo kũronekana gũkaiguĩka, gũtaũkwo gũkũ kwa ũma ũyũ wa Bibilia nĩ gwathire gũkĩgarũrũkaga o kahora. Ahunjia megatũ a karine ya 19 mathomithanagia atĩ Kristo agoka gũthondeka ũthamaki wake gũkũ thĩ na arehe mĩaka 1000 ya thayũ. Ũndũ ũyũ wacũngĩrĩirio ũgũta wa kĩroho na wĩrutĩri mũnini maũndũ-inĩ mega ma kĩroho. Oro ũndũ ũmwe, atũmwo a Kristo matiataũkĩirwo nĩ gũka kwa Mesia. Meciragia goka arĩ ta njamba ya ita ĩrĩa ĩngĩeheririe icoki rĩa wathani mũũru wa Roma, no ti wa kũmahonokia kuma gũcirithio na macegera ma mehia. Koguo makĩaga gũtaũkwo nĩ gũka gwake. Mũthikĩrĩria, tũgũthoma icigo ici. Atũmwo 1 kuma mũhari wa 9 nginya wa 11, kũguũrĩrio 1 mũhari wa 7, Mathayo 24 mũhari wa 27 na Mathayo 24 mũhari wa 30 na wa 31. Tũcokie kĩũria gĩkĩ. Mĩhari ĩno ĩtũrutaga atĩ igũrũ wa ũrĩa Mwathani agacoka. Nĩtũthome ibuku rĩa Atũmwo 1 kuma mũhari wa 9 nginya wa 11. Nake arĩkia kũmera ũguo, akĩoywo na igũrũ mamũcũthĩrĩirie, akĩhithwo nĩ itu, makĩaga gũcoka kũmuona. Na rĩrĩ, marorete mũno na igũrũ mamwĩroreire agĩthiĩ-rĩ, arũme erĩ makĩrũgama harĩo mehumbĩte nguo njerũ cua, makĩmera atĩrĩ, andũ aya a Galili, mũikarĩte mũrũgamĩte mũcũthĩrĩirie na igũrũ nĩkĩ? Jesũ ũcio weherio kuma harĩ inyuĩ atwarwo igũrũ, nĩagacoka rĩngĩ o toguo mwamuona agĩthiĩ igũrũ. Narĩo ibuku rĩa kũguũrĩrio 1 mũhari wa 7 rĩkauga atĩrĩrĩ, atĩrĩrĩ, tarora nĩ aroka thĩinĩ wa matu. Andũ othe o hamwe na arĩa mamũthecangire nĩ makamuona. Nacio ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ nĩ cikamũcakaĩra. Ũguo nĩguo gũgatuĩka. Narĩo ibuku rĩa Mathayo 24 mũhari wa 27 rĩkauga atĩrĩrĩ, amu o ta ũrĩa rũheni rũhenũkaga kuma mwena wa na irathĩro nginya wa na ithũĩro, ũguo noguo gũka kwa Mũrũ wa Mũndũ gũgakorwo kũhana. Na ibuku rĩa Mathayo 24 mũhari wa 30 na wa 31 rĩkauga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo kĩmenyithia kĩa Mũrũ wa Mũndũ nĩ gĩkoneka kũrĩa igũrũ, nao andũ othe a thĩ nĩ makarĩra mũno, mona Mũrũ wa Mũndũ agĩũka thĩinĩ wa matu ma igũrũ, ena hinya na riri mũingĩ. Hĩndĩ ĩyo karumbeta nĩ gakahuhwo, nake nĩ agatũma araika ake ituri ciothe cia thĩ, makonganie andũ ake arĩa athure, kuma mũico ũmwe wa thĩ kinya ũrĩa ũngĩ. Mũthikĩrĩria, mĩhari ĩno ĩtũrutaga atĩ igũrũ wa ũrĩa Mwathani agacoka. Rĩrĩa Kristo okire rĩa mbere arĩ gakenge kiugũ-inĩ kĩa ng'ombe Bethlehemu, nĩ andũ anini mũno maguũkĩirwo nĩ gũka gwake. No rĩrĩa agoka rita rĩa kerĩ, ritho rĩothe nĩ rĩkamuona agĩũka. Gũtũ guothe nĩ gũkaigua karumbeta gakĩhuhwo agĩcoka. Mũndũ wothe gũkũ thĩ nĩ akona ũkumio wake. Tũtiagĩrĩirwo nĩ kũheneka.
Maandĩko nĩ monanĩtie wega maũndũ marĩa mathiũrũrũkĩirie gũcoka gwake. Ũmwe wa maũndũ marĩa mega na ũmwe ũrĩa mũtũgĩru mũno thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro nĩ gũcoka gwa Kristo agĩũka kũrĩkia wĩra mũnene wa ũhonokia. Kũrĩ agendi a Ngai arĩa matigĩtwo ihinda iraihu mũkuru-inĩ wa nduma ya gĩkuũ, mwĩhoko wa gĩkeno nĩ ũheanĩtwo kĩĩranĩro-inĩ gĩa gũũka gwake, ũrĩa nĩwe iriũka na muoyo, gũcokia arĩa maingatĩtwo mũciĩ. Gĩthomo kĩa rĩũkĩro rĩa kerĩ nĩkĩo ũndũ ũrĩa wĩkĩrĩirwo maandĩko-inĩ matheru. Kuma mũthenya ũrĩa andũ arĩa erĩ maumire mũgũnda wa Edeni, ciana cia wĩtĩkia citũire cietereire gũũka kwa ũrĩa weranĩirwo nĩ agoka kũnina hinya wa thũ na amacokie paradiso. Ũhoro ũcio wandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa The Great Controversy rĩa Ellen G. White, peji 299 kana 299. Mũtongoria wa hau kabere wa Adventist Luther Warren eraga andũ ethĩ atĩrĩrĩ: njĩra ĩrĩa tu ya kwĩharĩria gũũka gwa Kristo no kwĩharĩria na gũikara wĩharĩirie. Ndũmĩrĩri ya gũcoka gwa Kristo gwa ica ikuhĩ nĩ ya hinahi kũrĩ o ũmwe witũ kwĩrora ngoro na mĩtũrĩre itũ ya kĩroho. Nĩ rĩtana rĩa gũtũũra ũtũũro wa ũngai. Hatingĩkorwo na kwaga mũrũgamo ũtheri-inĩ ũrĩa ũracangarara ũkumio-inĩ wa gũcoka gwa Kristo. Mũthikĩrĩria, tũgũthoma icigo ici: Athesalonike wa mbere 5 kuma mũhari wa 2 nginya wa 5, na Ahibirania 9 mũhari wa 28. Tũcokie kĩũria gĩkĩ: nĩ hinya ũrĩkũ maandĩko maya matũheaga igũrũ wa ũrĩa Kristo agoka? Nĩ tũthome Athesalonike wa mbere 5 kuma mũhari wa 2 nginya wa 5. Amu o inyuĩ ene nĩ mũĩ wega atĩ mũthenya wa Mwathani ũgoka ta ũrĩa mũici okaga ũtukũ. Hĩndĩ ĩrĩa andũ maroiga atĩ kwĩna thayũ na gũtirĩ inegene, nĩrĩo makaninwo o rĩmwe, o ta ũrĩa mũtumia wĩna ihu akoragĩrĩrwo nĩ ruo rwa kũheo mwana oro rĩmwe, na matikahota kũũra. No inyuĩ ariũ na aarĩ a Ithe witũ-rĩ, mũtirĩ nduma-inĩ, na mũthenya wa Mwathani ndũngĩmũkorerera ta mũici mũterĩgĩrĩire. Amu inyuothe mũrĩ andũ a ũtheri na a mũthenya. Ithuĩ tũtirĩ a ũtukũ kana a nduma. Narĩo ibuku rĩa Ahibirania 9 mũhari wa 28 rĩkauga atĩrĩrĩ: ũguo no taguo onake Kristo arutirwo igongona rita o rĩmwe nĩguo athengie mehia ma andũ aingĩ. Na rĩrĩ, nĩ agoka rita rĩa kerĩ, no ti gũtũma andũ moherwo mehia, no nĩ kũhonokia andũ arĩa matũũraga mamwetereire. Mũthikĩrĩria, nĩ hinya ũrĩkũ maandĩko maya matũheaga igũrũ wa ũrĩa Kristo agoka? Ĩno nĩ lesson ya 7 mũthenya wa Jumaine, mweri wa 5 kana Mei tarĩki 14, mwaka wa 2024. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumaine ĩno nĩ William Miller na Bibilia. William Miller na Bibilia. O ta ũrĩa Ngai ahũthĩrire agarũri a Protestant kũmenya ũma rĩngĩ igũrũ rĩa kuonania kĩhoto kũgerera wĩtĩkia thĩinĩ wa Kristo wika, nĩ ahũthĩrire William Miller kũmenyithania ũma rĩngĩ wa ũrĩa Kristo agacoka. Rĩrĩa Miller athomaga maandĩko matheru, nĩonire Kristo amwendete makĩria ya ũrĩa angĩeciririe. Na Bibilia, karamu na ibuku rĩa kwandĩkĩra, nĩambĩrĩirie gũthoma kuma ibuku rĩa kĩambĩrĩria na agĩthoma o kahora o ũrĩa athiaga agĩtaũkagwo nĩ icigo iria athomaga. O akĩringithanagia maandĩko nĩ etĩkĩririe Bibilia ĩthiĩ ĩgĩtaragĩria yo nyene. Mũthikĩrĩria, tũgũthoma icigo ici:
Isaia 28 kuma mũhari wa 9 nginya wa 10. Thimo 8 kuma mũhari wa 8 nginya wa 9. Johana 16 mũhari wa 13. Petro wa kerĩ 1 kuma mũhari wa 19 nginya wa 21. Tucokie kĩũria gĩkĩ. Nĩ mawatho marĩkũ ma gũtarĩria Bibilia ũrona icigo-inĩ ici? Nĩtũthome Isaia 28 kuma mũhari wa 9 nginya wa 10. Maratete igũrũ rĩakwa makoiga atĩrĩ, nĩ andũ arĩkũ arathomithia? Nĩa arahe kĩrĩra gĩake kĩagĩrĩire o ngenge iria itigithĩtio kuonga kana irutĩtwo nyondo-inĩ? Atĩrĩrĩ, ararutana kiugo gwa kiugo, mũhari kwa mũhari, gĩcunjĩ gwa gĩcunjĩ. Narĩo ibuku rĩa thimo 8 kuma mũhari wa 8 nginya wa 9 rĩkauga atĩrĩrĩ, kanua gakwa gekwaria o maũndũ mothingu. Hatirĩ kiugo ingĩaria kĩa maheni kana gĩa kũhĩtithania. Kũrĩ arĩa ataũkĩre, maũndũ macio matirĩ iriga. Kũrĩ arĩa oogĩ, maũndũ macio nĩ marũngarũ. Ibuku rĩa Johana 16 mũhari wa 13 rĩkauga atĩrĩ, no rĩrĩa Roho ũrĩa ũguũranagĩria ũhoro wa ma wa Ngai agoka, nĩakamũtongoria maũndũ-inĩ mothe ma ũma. We ndakaragia na ũhoti wake we mwene, no akaragia ũhoro wa maũndũ marĩa aiguĩte, na nĩakamwĩra ũhoro wa maũndũ marĩa magoka. Nĩtũthome ibuku rĩa Petro wa kerĩ 1 kuma mũhari wa 19 nginya wa 21. Ningĩ ũhoro ũrĩa warathirwo nĩ anabii nĩũtwĩkĩrĩte hinya o mũno makĩria. No mũgĩke wega mũno makĩria mũngĩũthikĩrĩria, amu ũhana ta tawa wakanĩte handũ nduma-inĩ o kinya mũthenya ũkinye. Ũtheri wa njata ya rũcinĩ ũkenge ngoro-inĩ cianyu. No rĩrĩ, mbere ya maũndũ mothe, mwagĩrĩirwo nĩ kũmenya atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũtaũra ũrathi ũrĩa wĩ maandĩko-inĩ we mwene. Nĩ tondũ gũtirĩ ũrathi wokire nĩ ũndũ wa kwenda kwa mũndũ, no andũ matongoragio nĩ Roho Mũtheru makĩheana ũhoro kuma kwĩ Ngai. Mũthikĩrĩria, nĩ mawatho marĩkũ ma gũtarĩria Bibilia ũrona icigo-inĩ ici? Rĩrĩa William Miller aringithanagia maandĩko, nĩaguũrĩirio iriga cia Bibilia. Agĩcaria ta mũndũ acaragia kĩndũ kĩa goro na agĩtuo na ũtonga mũingĩ. Roho Mũtheru nĩ amũhingũrĩire kiugo kĩa Ngai agĩgĩtaũkwo. Nĩarongoreirie ũrathi na ũbacĩrĩru wa gũthoma Bibilia, o ta ũrĩa athomaga maandĩko macio mangĩ ma Bibilia. Mũthikĩrĩria, tũgũthoma icigo ici: Danieli 1 mũhari wa 17, Danieli 2 mũhari wa 45, Petro wa mbere 1 mũhari wa 10 na wa 11, na kũguũrĩrio 1 mũhari wa mbere nginya wa 3. Tucokie kĩũria gĩkĩ. Maandĩko maya-rĩ, matũrutaga atĩa igũrũ rĩa gũtaũkwo nĩ morathi ma Bibilia? Tũthome Danieli 1 mũhari wa 17. Yugaga atĩrĩrĩ, Ngai nĩaheire anake acio 4 ũmenyo, gũtaũkĩrwo nĩ maandĩko na ũũgĩ wothe. Nake Danieli nĩaheirwo ũmenyo wa gũtaũra cioneki na iroto ciothe. Rĩu tũthome Danieli 2 mũhari wa 45. O ta ũrĩa wonire ihiga rĩrĩa rĩatũkire rĩtahutĩtio nĩ mũndũ, rĩkĩmemenda cuma, gĩcango, ndoro, betha ona thahabu. Na rĩrĩ,
Ngai ũrĩa mũnene nĩwe wa kũmenyithia we mũthamaki maũndũ marĩa magatuĩkĩka thutha-inĩ. Kĩu nĩkĩo kĩroto kĩrĩa warotire no taũri wakĩo nĩ wa ma na wa kwĩhokeka. Narĩo ibuku rĩa Petũrũ wa mbere 1 mũhari wa 10 na wa 11 riugaga atĩrĩrĩ: ũhoro wa ũhonokio ũcio nĩguo anabii macaragia na kĩyo mũno, ona magĩtuĩria na makĩratha ũhoro wa kĩheo kĩu Ngai akamũhe. Nĩmatuĩragia mamenye nũũ kana nĩ ihinda rĩrĩkũ. Ihinda rĩrĩa ũhoro ũcio ũkahinga rĩonanagio nĩ Roho wa Kristo arĩ thĩinĩ wao, rĩrĩa marathaga ũhoro wa mĩnyamaro ya Kristo na riri ũrĩa ũkarũmĩrĩra. Narĩo ibuku rĩa kũguũrĩrio 1 kuma mũhari wa mbere nginya wa 3 riugaga atĩrĩrĩ: ibuku rĩrĩ nĩ rĩa maũndũ marĩa Jesũ Kristo aguũranĩirie. Ngai aguũrĩirie Jesũ maũndũ macio nĩgetha nake Jesũ onie ndungata ciake maũndũ marĩa megwĩkĩka o narua. Jesũ nake nĩatũmire mũraika akamenyithie ndungata yake Johana, nake Johana agĩkĩheana ũhoro wothe wa maũndũ marĩa onire. Ũhoro ũcio naguo nĩ ndũmĩrĩri kuma kũrĩ Ngai, na ũhoro wa ma ũrĩa waguũranĩirio nĩ Jesũ Kristo. Kũrathimwo nĩ mũndũ ũrĩa ũthomaga ciugo cia ũrathi ũyũ, ona kũrathimwo nĩ arĩa macithikagĩrĩria na makahingia maũndũ marĩa mandĩkĩtwo ũrathi-inĩ wacio, nĩ amu ihinda nĩrĩkuhĩrĩirie. Mũthikĩrĩria, maandĩko maya matũrutaga atĩa igũrũ rĩa gũtaũkwo nĩ morathi ma Bibilia? Marũri marĩa me mabuku-inĩ morathi matihingĩirwo nĩ kĩriga. Ngai ũrĩ wendo nĩatũhete kiugo gĩake kĩorathi nĩguo atũharĩrie maũndũ marĩa megũka ica ikuhĩ gũkũ thĩ. William Miller nĩ ataũkĩirwo atĩ ũrathi nĩguo wetaragĩria wega mũno. Marũri morathi nĩ monanĩtio wega ũrĩa marauga nĩ Bibilia yo nyene. Ndamathia ĩrũgamagĩrĩra athamaki kana mothamaki, ta ũrĩa kwandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa Danieli 7 mũhari wa 17 na mũhari wa 23. Rũhuho rũrũgamagĩrĩra gũthũkangio, ta ũrĩa kwandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa Jeremia 49 mũhari wa 36. Maaĩ marũgamagĩrĩra andũ kana mabũrũri, ta ũrĩa kwandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa kũguũrĩrio 17 mũhari wa 15. Mũtumia arũgamagĩrĩra kanitha, ta ũrĩa kwandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa Jeremia 6 mũhari wa 2 na Aefeso 5 kuma mũhari wa 22 nginya wa 32. Mahinda morathi ma Danieli na kũguũrĩrio onamo maheanĩtwo na marũri, mũthenya ũmwe worathi ũkĩrũgamagĩrĩra mwaka ũmwe, ta ũrĩa kuonanĩtio ibuku-inĩ rĩa Ndari 14 mũhari wa 34 na ibuku-inĩ rĩa Ezekieli 4 mũhari wa 6. Rĩrĩa William Miller ahũthagĩra mawatho maya gũtaũra Bibilia-rĩ, nĩamakirio nĩ ũrĩa amenyire igũrũ rĩa rĩrĩa etĩkĩtie nĩguo Kristo agacoka. Mũthikĩrĩria, gũtaũkwo ũrĩa kwagĩrĩire nĩ marũri morathi nĩ gwa bata mũno nĩkĩ wĩtĩkia-inĩ witũ. Ĩno nĩ lesoni ya 7 mũthenya wa Jumatano, mweri wa 5 kana Mĩĩ tarĩki 15 mwaka wa 2024. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumatano ĩno nĩ thikũ iria 2300 cia ibuku rĩa Danieli 8 mũhari wa 14. Thikũ iria 2300 cia ibuku rĩa Danieli 8 mũhari wa 14. William Miller nĩ onire atĩ maũndũ marĩa marathĩtwo nĩ anabii nĩ magekĩka, mekĩkire o ũrĩa maugĩte. Namo maũndũ maya nĩ mĩaka 400 ya ũikaro ya njiarwa cia Ibrahimu, mĩaka 40 ya Isiraeli ya werũ-inĩ, mĩaka 70 ya Isiraeli ya ũkombo, na ciumia 70 cia Danieli iria ciaheirwo Isiraeli. Maũndũ maya mandĩkĩtwo icigo-inĩ ici:
Ũhoro wa mĩaka 400 wandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa Kĩambĩrĩria 15 mũhari wa 13. Ũhoro wa mĩaka 40 ya Isiraeli ya werũ-inĩ wandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa Ndari 14 mũhari wa 34. Naguo ũhoro wa mĩaka 70 ya Isiraeli ya ũkombo wandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa Jeremia 25 mũhari wa 11. Na ũhoro wa ciumia 70 cia Danieli ciandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa Danieli 9 mũhari wa 24. Mũthikĩrĩria, rĩu tũgũthoma icigo ici: Mariko 1 mũhari wa 15, Agalatia 4 mũhari wa 4 na Aroma 5 mũhari wa 6 kana wa 6. Tũcokie kĩũria gĩkĩ: maandĩko maya matwĩraga atĩa wĩgiĩ mũbango wa Ngai wa rĩũkĩro rĩa mbere? Nĩ tũthome Mariko 1 mũhari wa 15. Hingo nĩ nginyu, naguo ũthamaki wa Ngai nĩ ũkuhĩrĩirie. Mwĩrirei na mwĩtĩkie ũhoro mwega. Narĩo ibuku rĩa Agalatia 4 mũhari wa 4 ũkauga atĩrĩrĩ: no rĩrĩ, rĩrĩa mahinda marĩa magĩrĩire makinyire, Ngai nĩ atũmire mũriũ wake kĩũmbe. Mũriũ ũcio wake okire na ũndũ wa gũciarwo nĩ mũndũ wa nja, na akĩrerwo rungu rwa watho wa Ayahudi. Narĩo ibuku rĩa Aroma 5 mũhari wa 6 ũkauga atĩrĩrĩ: tondũ o rĩrĩa tũtarĩ na hinya, Kristo nĩ akuire nĩ ũndũ wa andũ arĩa oru hĩndĩ ĩrĩa Ngai onire yagĩrĩire. Mũthikĩrĩria, maandĩko maya matwĩraga atĩa wĩgiĩ mũbango wa Ngai wa rĩũkĩro rĩa mbere? Rĩrĩa Mila athomaga Morathi akĩringithanagia maandĩko, nĩonire atĩ angĩkorwo Ngai arĩ na mũbango wa mahinda Bibilia-inĩ yothe-rĩ, Ngai no nginya akorwo arĩ na mũbango wa mahinda ona ma gũcoka kwa Mwathani. Rĩu tũgũthoma ibuku rĩa Danieli 8 mũhari wa 4, tũcokie kĩũria gĩkĩ: nĩ ũndũ ũrĩkũ warĩ wĩkĩke mũico-inĩ wa thikũ ici 2300? Nĩ tũthome ibuku rĩa Danieli 8 mũhari wa 4 kana wa 4. Ngĩcoka ngĩona ndũrũme ĩyo ĩgĩkimana ĩrorete na mwena wa ithũĩro, na mwena wa na rũgongo, ona wa na kĩanda. Gũtirĩ nyamũ ĩngĩahotire gwĩtiria ndũrũme ĩyo, na gũtirĩ kĩndũ ona kĩngĩhonokirie kuma hinya-inĩ wayo. Yekaga o ũrĩa yendaga, na nĩyetũgĩrĩtie mũno. Mũthikĩrĩria, nĩ ũndũ ũrĩkũ warĩ wĩkĩke mũico-inĩ wa thikũ ici 2300? William Miller nĩ etĩkĩrire woni wĩ ngumu atĩ gũtherio kwa hekaru nĩ gũtherio gwa thĩ na mwaki. Nĩ athomire na ũbacĩrĩru maandĩko nĩguo ataũkwo ũhoro wa ũndũ wa bata ta ũcio. Nĩonire ũrĩa icigo ici cierĩ ciatarainie, nacio nĩ Danieli 8 kuma mũhari wa mbere nginya wa 27, na Danieli 9 kuma mũhari wa mbere nginya wa 27, iria tũgũthoma ica ikuhĩ. Thĩinĩ wa Danieli 8 mũhari wa 16, mũraika erirwo atũme mũndũ ũyũ ataũkwo nĩ kĩoneki. Nĩ tũthome Danieli 8 kuma mũhari wa mbere nginya wa 27. Mwaka-inĩ wa gatatũ wa wathani wa mũthamaki Belishazaru, niĩ Danieli nĩ ndonire kĩoneki kĩngĩ thutha wa kĩrĩa ndonete mbere ĩyo. Kĩoneki-inĩ kĩu ndekorire o rĩmwe ndĩ Susa, itũũra-inĩ rĩrĩa inene rĩa bũrũri wa Elamu. Ndarũngiĩ hũgũrũrũ-inĩ cia rũĩ rwa Ulai. Ndatira maitho, nĩ ndonire ndũrũme ĩrũngiĩ gũkuhĩ na rũĩ rwa Ulai. Ndũrũme ĩyo yarĩ na hĩa igĩrĩ ndaihu, no rũmwe rwarĩ rũraihu kũrĩ rũrĩa rũngĩ. Rũu rũraihu rwarĩ thutha wa rũu rũngĩ.
Ngĩcoka ngĩona ndũrũme ĩyo ĩgĩkimana ĩrorete na mwena wa ithũĩro, na mwena wa na rũgongo, ona wa na kĩanda. Gũtirĩ nyamũ ĩngĩahotire gwĩtiria ndũrũme ĩyo, na gũtirĩ kĩndũ ona kĩ kĩngĩehonokirie kuma hinya-inĩ wayo. Yekaga o ũrĩa yendaga, na nĩyetũgĩrĩtie mũno. Rĩrĩa ndeciragia ũhoro ũcio ngĩcoka ngĩona thenge yumĩte mwena wa ithũĩro, ĩtuĩkanĩtie thĩ yothe na ihenya ĩtekũhutia thĩ. Thenge ĩyo yarĩ na rũhĩa rũnene thithi-inĩ wayo. Rĩrĩa yakinyire harĩ ndũrũme ĩrĩa yarĩ na hĩa igĩrĩ, o ĩyo ndonete ĩrũngiĩ gũkuhĩ na rũĩ, ĩkĩhanyũka na kũrĩyo na hinya wayo wothe. Ndonire yakuhĩrĩria ndũrũme ĩyo ĩkĩmĩringa ĩna marũrũ maingĩ, ĩkiuna hĩa ciayo cierĩ. Ndũrũme ĩyo ĩkĩagithio hinya wa gũcoka gwĩtiria, ĩgĩcoka ĩkĩrũndwo na ĩkĩrangĩrĩrio thĩ. Gũtirĩ mũndũ ũngĩahonokirie ndũrũme ĩyo kuma harĩ thenge ĩyo. Thutha ũcio, thenge ĩyo nĩyetũgĩririe mũno, na rĩrĩa yagĩire na hinya mũno rũhĩa rũrĩa rũraihu rũkiunĩka. Handũ haruo gũkĩmera hĩa ingĩ 4 nene, irorete mĩena ĩrĩa ĩna kũrĩa rũhuho kana huho cia rĩera-inĩ ihurutanaga. Na rĩrĩ, kuma rũhĩa-inĩ rũmwe rwa icio 4, hagĩkũra karũhĩa kanjaĩrĩra, nako gakĩneneha mũno karorete mwena wa na kĩanda na wa na irathĩro, ona wa bũrũri wa kĩrĩkanĩro. Nĩkagĩire na hinya mũno o nginya gakĩhithũkĩra mbũtũ cia matu-inĩ, na nĩkagũithirie mbũtũ imwe na njata imwe thĩ gagĩcirangĩrĩria. Nĩgacokire gakĩng'athĩria mũnene wa mbũtũ cia matu-inĩ, gakĩgiria magongona marĩa arutagĩrwo mũthenya o mũthenya, ona gagĩthahia hekarũ yake. Handũ ha andũ marutagĩre magongona marĩa magĩrĩru kuo, nĩ kwĩhia mehagĩria kuo. Naguo ũhoro ũrĩa wa ma ũkĩrangĩrĩrio thĩ. Karũhĩa kau kanjaĩrĩra nĩkagĩaga na ũhotani maũndũ-inĩ mothe marĩa gekaga. Nĩndacokire ngĩigua mũraika ũmwe akĩaria na ũngĩ akamũria atĩrĩ, maũndũ maya ma kĩoneki gĩkĩ megũthiĩ na mbere itĩna rĩigana atĩa? Andũ megũtũũra mekaga mehia handũ ha kũruta magongona marĩa magĩrĩru nginya rĩ? Mbũtũ cia matu-inĩ na hekarũ ikũrangĩrĩrio itĩna rĩigana atĩa? Nake ũcio ũngĩ akĩmũcokeria atĩrĩ, ũgũthiĩ na mbere itĩna rĩa mĩthenya 1150, rĩrĩa magongona ma rũcinĩ na hwaĩ-inĩ matakarutagwo. Thutha ũcio hekarũ ĩcoke ĩtherio. Rĩrĩa niĩ Danieli nderoragĩra kĩoneki kĩu, nĩndageragia gwĩciria ũhoro wakĩo. Na rĩrĩ, hĩndĩ o ĩyo ngĩona mbere yakwa harũngiĩ ũmwe wahanaga ta mũndũ. Ngĩcoka ngĩigua mũgambo wa mũndũ warĩria rũĩ-inĩ rwa Ulayu ũkiuga atĩrĩrĩ, Gaburieli, ta menyithia mũndũ ũyũ ũhoro wa kĩoneki kĩu. Agĩgĩkuhĩrĩria harĩa ndarũngiĩ, oka ngĩmaka ngĩgwa thĩ. Nowe akĩnjĩra atĩrĩ, mũrũ wa mũndũ, menya atĩ kĩoneki gĩkĩ gĩkoniĩ ihinda rĩa mũthia wa thĩ. Rĩrĩa anjaragĩria ngomete hutithĩtie ũthiũ thĩ, nĩndanyitirwo nĩ toro mũritũ, nowe akĩnjoya akĩndũgamia akĩnjĩra atĩrĩ, ta thikĩrĩria, nĩngũkũmenyithia ũrĩa gũgatuĩka mũthia-inĩ wa ihinda rĩa marakara. Nĩgũkorwo kĩoneki gĩkĩ kĩorotete ihinda rĩrĩa rĩtuĩtwo rĩa mũthia. Atĩrĩrĩ, ndũrũme ĩrĩa wonire ĩrĩ na hĩa igĩrĩ, ĩrũgamĩte handũ ha mothamaki ma Media na Persia. Thenge nayo ĩrũgamĩte handũ ha mũthamaki wa Agiriki, na rũhĩa rũrĩa rũnene ruma thithi-inĩ nĩ ũthamaki waguo wa mbere. Rũhĩa rũrĩa runirwo na handũ haruo ha kũraingĩ 4, hĩa icio 4 nĩ mothamaki 4 marĩa makoima ũthamaki-inĩ ũcio, no matigakorwo marĩ na hinya taguo. Na rĩrĩ, matukũ-inĩ ma mũthia ma mothamaki macio, o rĩrĩa ehia magakorwo matororetie, nĩgũkagĩa na mũthamaki ũrĩa ũgakorwo omĩtie mũtwe, ũtarĩ tha na wa maheni mũno. Mũthamaki ũcio nĩakagĩa na hinya mũingĩ, ona gũtuĩka atĩ hinya ũcio ndũkoima thĩinĩ wake we mwene,
na nĩakagera ngero cia gwĩtigĩrwo. Ũndũ ũrĩa wothe agekaga nĩakahotanaga. Nĩakaharagania andũ arĩa marĩ hinya ona haraganie andũ a Ngai. Na tondũ nĩ mwara, nĩagatũma maũndũ ma maheni mahotanage. Nĩakegathagĩrĩria we mwene na ahithũkagĩre andũ aingĩ materĩgĩrĩire ona nginya kũrũa na mũnene wa anene. No rĩrĩ, akagwa atahũrĩtwo nĩ andũ. Kĩoneki gĩkĩ kĩa magongona ma rũcinĩ na hwaĩ-inĩ kĩrĩa watarĩrio nĩ gĩkahinga. No rĩrĩ, ndũkere mũndũ ihinda rĩrĩ, tondũ nĩ gũtigaire ihinda inene gĩgĩkahingio. Thutha ũcio niĩ Danieli nĩndanyitirwo nĩ kĩeha na ngĩrwara matukũ maingĩ. Nĩndacokire ngĩũkĩra ngĩcokereria mawĩra marĩa mũthamaki ahete. No nĩndaikaraga makĩte nĩ ũndũ wa kĩoneki kĩu na ndigana kuona wa kũndarĩria kana kũndaũrĩra. Narĩo ibuku rĩa Danieli 9 kuma mũhari wa mbere nginya wa 27 riugaga atĩrĩrĩ: Dario, mũrũ wa Ahasuerusu, ũrĩa warĩ Mũmede, nĩatuĩkire mũthamaki wa bũrũri wa Babilonia. Mwaka-inĩ wa mbere wa wathani wake, niĩ Danieli nĩ gũthoma ndathomaga mabuku marĩa matheru na ngeciragia ũhoro wa mĩaka 70 ĩrĩa Jerusalemu ĩgũikara ĩrĩ tharũrie, kũringana na ũrĩa Mwathani erĩte mũnabii Jeremia. Nĩndahoire Mwathani na ngoro yakwa yothe ngĩmũthaithaga ndĩhingĩte kũrĩa na ndĩhumbĩte nguo cia ikũnia na njikarĩire mũhu. Nĩndahoire Mwathani Ngai wakwa na ngiumbũra mehia ma andũ aitũ ngiuga atĩrĩ: Mwathani Ngai, we wĩ mũnene na wa gwĩtigĩrwo. We nĩ ũigaga kĩrĩkanĩro na ũgatũũria wendo mũrũmu na arĩa makwendete na mahingagia maathani maku. Nĩtwĩhĩtie na tũkahĩtia. Nĩtwaganĩte na tũkaregenyũka. Nĩtũhutatĩire maathani na matua maku. Nĩtwagĩte gũthikĩrĩria anabii ndungata ciaku arĩa maririe na rĩtwa rĩaku makĩarĩria athamaki aitũ, anene aitũ, maithe maitũ, ona rũrĩrĩ rwitũ ruothe. We Mwathani ũrĩ mũthingu, na ithuĩ no gĩconoko twĩhĩrehithĩirie ta ũrĩa kũhana ũmũthĩ, na atũũri a Juda, a Jerusalemu na a Isiraeli othe, arĩa marĩ gũkuhĩ na arĩa marĩ kũraihu, ona arĩa marĩ mabũrũri-inĩ mothe kũrĩa wamatwarithirie. Gĩconoko gĩtũkorereire tondũ nĩtwagire gũtuĩka ehokeku harĩ we. Ithuĩ, athamaki aitũ, athani aitũ, ona maithe maitũ, nĩtwĩkĩte maũndũ ma gĩconoko tondũ nĩtũkwĩhĩtie we Mwathani. Mwathani Ngai witũ, nĩũtũiguagĩra tha na ũgatuohera ona nĩgũtuĩka nĩtwakũremeire na nĩtwagire gũgwathĩkĩra. Mwathani Ngai witũ, tũtigana kũrũmĩrĩra mawatho maku marĩa watũheire na njĩra ya anabii ndungata ciaku. Aisiraeli othe nĩmagararĩte watho waku na magakũhutatĩra na makarega gũthikĩrĩria mũgambo waku. Kwoguo mĩhĩtwa na irumi iria ciandĩkĩtwo watho-inĩ wa Musa ndungata yaku nĩitũnyitĩte tondũ nĩtũkwĩhĩtie. Nĩwĩkĩte maũndũ marĩa woigire nĩũgatwĩka ithuĩ na arĩa matwathaga. Gũkũ thĩ guothe gũtirĩ kũndũ kũrĩ gwekwo ta ũrĩa Jerusalemu ĩkĩtwo. Ta ũrĩa kwandĩkĩtwo watho-inĩ wa Musa, thĩna ũcio wothe nĩũtũnyitĩte na tũtirĩ tũrageria gũgũcokerera we Mwathani Ngai witũ. Tũtirĩ tũratigana na mehia maitũ kana tũkarũmĩrĩra ũhoro waku ũrĩa wa ma. We Mwathani Ngai witũ, wĩkaga maũndũ mothe na kĩhoto tondũ nĩũkoretwo ũharĩirie mathĩna na ũkareka matũnyite. Nĩgũkorwo nĩtũtiathĩkĩire mũgambo waku. Mwathani Ngai witũ, we nĩwaringire ciama ũkĩruta andũ aku moime bũrũri wa Misiri. We nĩwegwatĩire rĩtwa rĩrĩa rĩtũũraga kinya ũmũthĩ. Ithuĩ nĩtwĩhĩtie na tũgeka ũũru mbere yaku. Mwathani, kũringana na mawĩko maku ma ũtugi,
Thengeria Jerusalemu okĩo kĩrĩma gĩaku gĩtheru marakara na marũrũ maku. Nĩ ũndũ wa mawĩhia maitũ na ũremi wa maithe maitũ, Jerusalemu na andũ aku nĩ matuĩkĩte a gũthekererwo nĩ arĩa othe matũrigicĩirie. Kwoguo Ngai witũ thikĩrĩria mahoya na mathaithana ma ndungata yaku. Nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩaku Mwathani, rora na tha kũndũ kũu gwaku gũtheru, kũu gũtigĩtwo gũtarĩ andũ. Ngai wakwa, tega matũ maku ũigue, hingũra maitho maku wone thĩna wa itũũra rĩrĩa rĩtanĩtio nawe. Tũrakũhoya twĩhokete tha ciaku nyingĩ, no ti ũthingu witũ. Mwathani, tũigue. Mwathani, tuohere. Mwathani, tũthikĩrĩrie no tũteithie. Nĩ ũndũ waku we Ngai wakwa, ndũkagonderere nĩ gũkorwo itũũra rĩrĩ na andũ aya metanĩtio nawe. Rĩrĩa ndathiaga na mbere kũhoya, ngiumbũraga mehia makwa na ma Isiraeli andũ akwa, na ngĩthaithaga Mwathani Ngai wakwa nĩ ũndũ wa kĩrĩma gĩake kĩrĩa gĩtheru rĩ. O hĩndĩ ĩyo ndahoyaga ngĩaragia ũguo ngĩona mũraika Gaburieli, ũrĩa ndonete kĩoneki-inĩ hau kabere oka, ombũkĩte nginya harĩa ndarĩ. Na hĩndĩ ĩyo kwarĩ ihinda rĩrĩa magongona ma hwaĩ-inĩ marutagwo. Nake akĩnjĩra atĩrĩ, Danieli, rĩu ndoka ngũtaarĩrie nĩgetha ũtaũkĩrwo nĩ ũrathi. Atĩrĩrĩ, rĩrĩa wambĩrĩirie gũthaitha Ngai-rĩ, nĩ akũiguire, na niĩ ndoka gũkũmenyithia ũguo, nĩ gũkorwo Ngai nĩ akwendete mũno. Kwoguo ta gĩtege matũ wega ngĩgũtaarĩria kĩoneki kĩu. Ciumia 70 nĩ iheanĩtwo kũrĩ andũ anyu na itũũra rĩanyu rĩrĩa itheru manine ũremi, na matigacoke kwĩhia. Ningĩ mahorohie nĩ ũndũ wa mahĩtia, na macokerere ũthingu ũrĩa wa tene, nĩgetha kĩoneki na ũrathi hinge, na ũrĩa mwamũre aitĩrĩrio maguta. Kwoguo menya no taũkĩrwo wega atĩ kuma rĩrĩa watho ũkaheanwo wa gũcokereria na gwaka Jerusalemu rita rĩngĩ, o kinya rĩrĩa mũtongoria ũrĩa mũitĩrĩrie maguta agoka, nĩ gũkagĩa na ihinda rĩa ciumia 7. Ningĩ itĩna rĩa ciumia 62 nĩ rĩgathira Jerusalemu, ĩgĩgakĩka, na yakwo ĩrĩ na barabara na irigĩrwo wega mũno. No gũgakorwo kũrĩ hĩndĩ ya mathĩna. Ciumia 62 ciathira-rĩ, mũtongoria ũrĩa mũitĩrĩrie maguta nĩ akoragwo hatarĩ gĩtũmi. Na rĩrĩ, andũ angĩ nĩ magoka matongoretio nĩ mũnene ũngĩ maharaganie itũũra na handũ harĩa hatheru. Mũico ũgoka ũhana o ta mũiyũro wa mbura, ũrehe mbara na mũthiro ũrĩa wothe ũtuĩtwo nĩ Ngai. Mũnene ũcio nĩ akagĩa irĩko nũmu na andũ aingĩ itĩna rĩa kiumia kĩmwe, no kiumia kĩu gĩakinya gatagatĩ, nĩ akagiria gũcoke kũrutwo magongona na mahaki. Kĩndũ gĩ thahu na magigi nĩ gĩkaigwo handũ gĩkuoneka wega thĩinĩ wa hekarũ, gĩikare oho o kinya rĩrĩa ũrĩa wakĩigire ho agakinyĩrĩrwo nĩ mũthiro ũrĩa Ngai atuĩte nĩ ũndũ wake. Mũico-inĩ wa gĩcunjĩ gĩkĩ, gĩcigo gĩa kĩoneki kĩa Danieli 8 kuma mũhari wa mbere nginya wa 27 kĩrĩa tũgĩtatarĩirio, tũrĩa tũrona ibuku-inĩ rĩa Danieli 8 mũhari wa 27, kĩarĩ gĩa thikũ 2,300. Thutha ũcio mũraika agĩcoka kwĩ Danieli, akĩmwĩra atĩrĩrĩ, rĩu ndoka ngũtaarĩrie nĩguo ũtaũkwo. Ciugo ici irĩ ibuku-inĩ rĩa Danieli 9 mũhari wa 22, na ũcoke ũrore Danieli 9 mũhari wa 23 na 25 nginya 27. Ũũ warĩ nĩguo mũteithie gũtaũkwo ũhoro wĩgiĩ thikũ ici 2,300. Tũĩ ũũ tondũ thutha wa kwĩra Danieli ecirie ũhoro ũcio na ataũkwo nĩ kĩoneki ibuku-inĩ rĩa Danieli 9 mũhari wa 23, ciugo cia mbere cia mũraika ciarĩ ici: ciumia 70 nĩ iheanĩtwo kũrĩ andũ anyu na kũrĩ itũũra rĩnene itheru. Ũhoro ũcio wandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa Danieli 9 mũhari wa 24.
Kiugo iheanĩtwo gĩtaũrĩtwo nĩ kuga citinĩtio. Ciumia 70 kana mĩaka 490 nĩ igatinio. No nĩ kuma gwĩkĩ? Nĩ kuma gwĩ kĩoneki gĩa thikũ ici 2300 gĩcigo gĩa ibuku rĩa Danieli 8 kuma mũhari wa mbere nginya wa 27 kĩrĩa tu Danieli atataũkirwo na nĩkĩo mũraika okire gũtarĩria. Na tondũ kĩambĩrĩria gĩa ciumia ici 70 kĩarĩ kuma rĩrĩa watho ũkaheanwo wa gũcokereria na gwaka Jerusalemu rita rĩngĩ, ta ũrĩa rĩandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa Danieli 9 mũhari wa 25, Mira nĩ amenyire atĩ angĩarĩ kana angĩamenyire mũthenya ũcio, nĩ angĩamenyire kĩambĩrĩria kĩa ũrathi wa ciumia icio 70 na thikũ 2300. Ĩno nĩ lesson ya 7 mũthenya wa Aramithi, mweri wa 5 kana Mei tarĩki 16 mwaka wa 2024. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Aramithi ĩno nĩ ihinda rĩrĩa iraihu mũno rĩa ũrathi. Ihinda rĩrĩa iraihu mũno rĩa ũrathi. Mũthikĩrĩria tũgũthoma ibuku rĩa Ezra 7 kuma mũhari wa 7 nginya wa 13. Tũcokie kĩũria gĩkĩ. Watho waheanirwo rĩ wa kũrekereria ciana cia Isiraeli iria ciarĩ Persia ithiĩ igake hekarũ? Nĩtũthome ibuku rĩa Ezra 7 kuma mũhari wa 7 nginya wa 13. Na rĩrĩ, Ezra arĩ mũndũ mũũgĩ mũno ũhoro-inĩ wa watho ũrĩa Mwathani Ngai wa Isiraeli ahete Musa. Nake mũthamaki akĩmwĩtĩkĩria ũndũ o wothe ahoire harĩ we, nĩ ũndũ wa ũrĩa Ngai wake amũrathimĩte na akamũteithia. Nake Ezra agĩkiuma Babyloni arĩ na gĩkundi kĩa andũ a Isiraeli, matukanĩte athĩnjĩri Ngai, Alawii, aini a nyĩmbo, aikaria a mĩrango na ndungata cia hekarũ, magĩthiĩ Jerusalemu mwaka wa 7 wa ũthamaki wa Aritashashita. Nao magĩkĩambata kuma Babyloni mũthenya wa mbere wa mweri wa mbere, magĩkinya Jerusalemu mũthenya wa mbere wa mweri wa 5 nĩ ũndũ wa ũrĩa Ngai amateithirie. Na rĩrĩ, Ezra nĩeyamũrĩire kwĩruta watho wa Mwathani, kũũhingia, ona ningĩ kũruta andũ a Isiraeli mawatho na maathani macio. Nake Aritashashita akĩnengera Ezra, ũcio warĩ mũthĩnjĩri Ngai na mũrutani, mũndũ wamenyete wega ũhoro wa mawatho na maathani marĩa Mwathani ahete Isiraeli marũa maya. Kuma kũrĩ niĩ Aritashashita mũthamaki wa thamaki, kũrĩ Ezra mũthĩnjĩri Ngai na mũrutani wa watho wa Ngai wa igũrũ. Nĩndathana atĩ Aisiraeli othe athĩnjĩri Ngai, ona Alawii, arĩa marĩ bũrũri ũrĩa njathanaga, arĩa mangĩenda gũthiĩ nawe Jerusalemu nĩetĩkĩrie. Mũthikĩrĩria. Watho waheanirwo rĩ wa kũrekereria ciana cia Isiraeli iria ciarĩ Persia ithiĩ igake hekarũ? Watho waheanirwo nĩ Aritashashita ũrĩa warĩ mũthamaki wa Persia mwaka wa 457 mbere ya gũciarwo gwa Kristo. Watho ũyũ warĩ ũmwe wa marĩa matatũ ma mũico maheanĩtwo ma gwĩtĩkĩria Ayahudi macoke magake Jerusalemu na macokie ũthathaiya hekarũ-inĩ. Watho ũyũ wa gatatũ nĩguo warĩ mũkinyanĩru mũno na nĩguo wonanagia kĩambĩrĩria kĩa ũrathi wa thikũ 2300. Mũthikĩrĩria rĩu tũgũthoma ibuku rĩa Danieli 9 mũhari wa 25 na wa 26. Tũcokie ciũria ici. Ihinda rĩrĩ rĩothe rĩa ũrathi rĩarĩ rĩambĩrĩrie rĩ? Nĩ maũndũ marĩkũ manene maandĩko maya marathaga? Rĩu reke tũthome ibuku rĩa Danieli 9 mũhari wa 25 na wa 26.
Koguo menya no taũkwo wega atĩ kuma rĩrĩa watho ũkaheanwo wa gũcokereria na gwaka Jerusalemu rita rĩngĩ o kinya rĩrĩa mũtongoria ũrĩa mũitĩrĩrie maguta agoka, nĩ gũkagĩa na ihinda rĩa ciumia 7. Ningĩ itĩna rĩa ciumia 62 nĩ rĩgathira, Jerusalemu ĩgĩgakĩka na yakwo ĩrĩ na barabara na ĩirigĩrwo wega mũno. No gũgakorwo kũrĩ hĩndĩ ya mathĩna. Ciumia 62 ciathira-rĩ, mũtongoria ũrĩa mũitĩrĩrie maguta nĩ akoragwo hatarĩ gĩtũmi. Na rĩrĩ, andũ angĩ nĩ magoka matongoretio nĩ mũnene ũngĩ, maharaganie itũũra na handũ harĩa hatheru. Mũico ũgoka ũhana o ta mũiyũro wa mbura, ũrehe mbara na mũthiro ũrĩa wothe ũtuĩtwo nĩ Ngai. Mũthikĩrĩria, ihinda rĩrĩ rĩothe rĩa ũrathi rĩarĩ rĩambĩrĩrie-rĩ, nĩ maũndũ marĩkũ manene mandĩkĩtwo kana maandĩko maya marathaga? Ũrathi-inĩ ũyũ mũnene Danieli arathire atĩ kuma rĩrĩa watho waheanirwo wa gũcokereria na gwaka Jerusalemu rita rĩngĩ nginya hĩndĩ ya Mesia, kũngĩarĩ ciumia 69 cia ũrathi, kana thikũ kana mĩaka 483 ya ũrathi. Tondũ watho waheanirwo mwaka wa 457 mbere ya gũciarwo gwa Kristo, mĩaka 483 ĩkinyaga mwaka wa 27 thutha wa gũciarwo gwa Kristo. Rĩtwa Mesia riugaga ũrĩa mũitĩrĩrie maguta. Mwaka-inĩ wa 27, Kristo nĩ abatithirio na akĩamũkĩra maguta kuma kũrĩ Roho Mũtheru, tũrĩa kwandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa Atũmwo 10, mũhari wa 38. Thutha wa gũbatithio gwake, Jesũ nĩ athire Galilea, akĩhunjagia ũhoro mwega wa ũthamaki wa Ngai na akiugaga hingo nĩ nginyu, tũrĩa kwandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa Mariko 1, kuma mũhari wa 14 nginya wa 15. Mwaka-inĩ wa 31 thutha wa gũciarwo gwa Kristo, gatagatĩ-inĩ ga kiumia gĩkĩ kĩa mũico kĩa ũrathi, mĩaka 3.5 kuma rĩrĩa abatithirio, Jesũ nĩ ambithirio. Mũtaratara wa maruta ũrĩa wonanagia gatũrũme ka Ngai warĩkĩrĩire na igongona rĩa Kristo Kalvari. Mũthemba nĩ watũnganire na mũgarũ waguo, na magongona na maruta kana mahaki mothe ma mũtaratara magĩthira. Mũthikĩrĩria, tũgũthoma ibuku rĩa Danieli 9, mũhari wa 27, na tũcokie kĩũria gĩkĩ. Kiumia kĩa 70 kĩa ũrathi kĩarĩkĩrĩire atĩa? Nĩ tũthome ibuku rĩa Danieli 9, mũhari wa 27. Mũnene ũcio nĩ akagĩa irĩko nũmu na andũ aingĩ itĩna rĩa kiumia kĩmwe, no kiumia kĩu gĩakinya gatagatĩ, nĩ akagiria gũcoke kũrutwo magongona na mahaki. Kĩndũ gĩthahu na magigi nĩ gĩkaigwo handũ gĩkuoneka wega thĩinĩ wa hekarũ, gĩikare oho o kinya rĩrĩa ũrĩa wakĩigire ho agakinyĩrĩrwo nĩ mũthiro ũrĩa Ngai atuĩte nĩ ũndũ wake. Mũthikĩrĩria, kiumia kĩa 70 kĩa ũrathi kĩarĩkĩrĩire atĩa? Ciumia 70 kana mĩaka 490 ĩrĩa yahetwo Ayahudi, yarĩkĩrĩire mwaka wa 34 thutha wa gũciarwo gwa Kristo, na yarĩkĩrĩire na athĩnjĩri Ngai kũrega ndũmĩrĩri ya ũhoro mwega, tũrĩa kwandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa Atũmwo 6, mũhari wa 8, na Atũmwo 7, mũhari wa 60. Atũmwo 6, mũhari wa 8 ugaga atĩrĩrĩ: nake Stefano aiyũrĩtwo nĩ wega na hinya wa Ngai agĩka maũndũ ma kũgegania na akĩringa ciama gatagatĩ-inĩ ka andũ. Narĩo ibuku rĩa Atũmwo 7, mũhari wa 60 rĩkauga atĩrĩrĩ: agĩcoka agĩturia ndu, akĩanĩrĩra na mũgambo mũnene akiuga atĩrĩ:
Mwathani ndũkamũrie rĩhia rĩrĩ. Nake arĩkia kuuga ũguo agĩtuĩkana. Ũngĩruta mĩaka 490 kuma kũrĩ mĩaka 2,300 ya ũrathi, ĩtigaraga mĩaka 1,810 nĩguo ũrathi ũhinge. Ũndũ ũyũ ũratũkinyia mwaka wa 1844. William Miller na Akristiano a tene a kanitha wa Adventist metĩkĩtie atĩ hekarũ ĩrĩa ĩrĩ ibuku-inĩ rĩa Danieli 8:14 yarĩ thĩ, na magĩtua atĩ Kristo nĩangĩokire gũtheria thĩ na mwaki mwaka-inĩ wa 1844 kana 1844. Rora chati kana mũcoro wa mũthenya wa Jumaa. Ĩno nĩ lesson ya 7 mũthenya wa Jumaa, mweri wa 5 kana Mei tarĩki 17 mwaka wa 2024. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumaa ĩno nĩ reciria irikĩru. Reciria irikĩru. Mũthikĩrĩria, rora mũcoro kana chati ĩno ya morathi ma ciumia 70 na thikũ 2,300. Morathi mambĩrĩirie mwaka wa 457 mbere ya gũciarwo gwa Kristo na makaratha maũndũ marĩa mathiũrũrũkĩirie Mesia mũrũ wa mũthamaki, ũrĩa kiumia kĩa mũico kĩa ũrathi kĩrongoreirie. Na mũthingi ũcio mũrũmu, ũrathi wa thikũ 2,300 ũrĩkagĩra mwaka-inĩ wa 1844 kana 1844. O ta atũmwo a mbere, William Miller na aruna ake matiataũkĩirwo biũ bata wa ndũmĩrĩri ĩrĩa marĩ nayo. Mahĩtia marĩa makoretwo kanitha-inĩ ihinda iraya nĩ mamagirĩrĩirie gũkorwo na ũtaũku wa ũndũ wa bata ũrathi-inĩ ũyũ. Koguo onakorwo nĩ mahunjirie ndũmĩrĩri ĩrĩa Ngai amahete mahunjĩrie thĩ, nĩ tondũ wa kwaga gũtaũkwo nĩ manyamarĩkire. Ũhoro ũyũ wandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa Ellen G. White rĩa The Great Controversy, peji 351 na 352 kana pages 351 na 352. Ĩndĩ Ngai nĩahingirie muoroto wake na njĩra ya gwĩtĩkĩria mũkana wa gũtuĩrwo ciira ũheanwo o ũrĩa watariĩ. Mũthenya ũrĩa mũnene warĩ hakuhĩ gũkinya, no karu-inĩ wake andũ nĩ mageririo na ihinda rĩna nĩguo kũmaguũrĩria kĩrĩa kĩarĩ ngoro-inĩ ciao. Ndũmĩrĩri yathondeketwo ĩrĩ ya kũgeria na gũtheria kanitha. Marĩ matongorio nĩguo mone kana wendo wao warĩ wa gũkũ thĩ kana warĩ wa Kristo na matu-inĩ. Marutaga ũira atĩ nĩ mendete mũhonokia, na rĩu marĩ monanie wendo ũcio wao. Nĩ meharĩirie gũtigana na mwĩhoko na maũndũ mao ma thĩ na manyite ũgeni rĩũkĩro rĩa Mwathani wao na gĩkeno. Ndũmĩrĩri ĩno yarĩ ya kũmahotithia gũkũũrana ũrĩa mĩtũrĩre yao ya kĩroho yatariĩ. Yatũmirwo na tha nĩgetha ĩmonie kũmatha Mwathani na njĩra ya kũhera na kwĩnyihia. Ũhoro ũyũ wandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa The Great Controversy, peji 353 kana 353. Ciũria cia ndereti. Kĩũria kĩa mbere. Nĩ maũndũ marĩkũ tũngĩruta kuma kũrĩ marĩa William Miller agereire? Ngai rĩmwe nĩ akoragwo agĩtĩkĩria kwaga gũtaũkwo gwitũ? Kĩũria gĩa kerĩ. Gũtaũkwo nĩ ibuku rĩa Danieli 9 kuma mũhari wa 24 nginya 27 nĩ gwa bata nĩkĩ nĩguo kuonania ũma wa Bibilia na ũngai wa Kristo? Kĩũria gĩa gatatũ. Nĩ itemi rĩrĩkũ gũtaũkwo ũrathi kũnyitaga mũbango-inĩ wa ũhonokia? Ũrathi nĩ wa bata mũno nĩkĩ mũbango-inĩ wa Ngai?
Mũthikĩrĩria wakwa, Ngai wa muoyo arokũrathima. Mũthikĩrĩria, nĩ twakinya mũthia wa lesson itũ, na lesson ĩrĩa ĩrũmĩrĩire lesson ya kanana, na kĩũgũ kĩayo nĩ ũtheri kuma hekarũ-inĩ. Ũtheri kuma hekarũ-inĩ, light from the sanctuary, na no ũmĩone thĩinĩ wa URL ĩyo yandĩkĩtwo hau, na nĩ ya kiumia gĩkĩ tũrorete, tarĩki 18 mweri wa gatano nginya tarĩki 24. Thengiũ nĩ gũkorwo na ithuĩ, Mwathani akũrathime na agwĩke wega, nĩ tũcokie ngatho. Ngai witũ ũyũ ũtũũraga tene na tene, nĩ tũgũcokeria ngatho nyingĩ nĩ gũtũkinyĩria kahinda kau, noguo twaigua gũkorwo meciria-inĩ maitũ na ngoro-inĩ citũ, tũmenyerere nginya tũcemanie hĩndĩ ĩngĩ, tũigue kĩu kĩngĩ kiugo kĩrĩa ũtũigĩire thĩinĩ wa mbara ĩno nene. Twagũcokeria ngatho thĩinĩ wa Kristo Jesũ Mwathani witũ. Amen.